Mami wa Jeff Mwathi kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩakorirwo akiumbũra atĩ nĩmarĩkia gwĩkinyia obici-inĩ cia DCI aumagarĩtio nĩ mawakiri ake and also Evangelist Mercy Nũngari na family members ake arĩa makorirwo magĩtwarana nake nginya kũrĩa obici-inĩ cia DCI, na oho nginya akorwo agĩcokeria akenya ngatho cia mwanya mũno nĩ ũrĩa makoretwo meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kuonia ke na bamĩrĩ yake wendo na also support ya mwanya mũno. Na nĩho acokire kũrekereria mbica ĩno mena arĩa megũkĩmumagarĩtie, na amongst them nĩ hakiuma na mawakiri erĩ megatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, two very well known lawyers in the country, ũmwe wao arĩ Wambũgũ wa Njohi na ũcio ũngĩ arĩ Kĩmani wa Kĩma, mawakiri erĩ arĩa megatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ and also very tough and successful lawyers in the country. Na nĩ ũndũ ũgĩkũngũĩirwo mũno nĩ mafans makiuga nĩ makena mũno kuona these two lawyers me among mawakiri arĩa makorirwo makĩyumĩria na gũkorwo magĩ support na oho kũ represent family ya Jeff Mwathi, maumagarĩtie mami wa Jeff Mwathi kũrĩa DCI offices. Akenya makiuga rĩu they are very confident na nĩ akenu mũno kuona atĩ mawakiri aya erĩ, Wambũgũ wa Njohi and also Kĩmani wa Kĩma, nĩo megũkorwo makĩ represent mami wa Jeff and also family ya Jeff, na makauga nĩ makena mũno nĩ ndeto ici. Na ona nginya Simon Mwangi Mũthiora onake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno agĩcokeria wakiri Kĩmani wa Kĩma ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩra family ĩno ya Jeff, akiuga, "Thank you, my friend Kĩmani wa Kĩma. All we are asking for is justice for the boy." Akenya makiuga they are very confident in these two lawyers, na rĩu Jeff ona nginya family yake nĩ megũkorwo makĩona kĩhoto. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.